Kuni wodi-ini ya Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua na kuringana ndereti ya umuthi uge-ini waku igi uteti uria ukoretwo ugithii na mbere na kuhiuhia ngwatiro na no turona ona mibango ateti na atongoria kiuteti no marathi na mbere na gwetha athiriti aria manginyitanira nao mwerekera-ini wa githurano kinene kiria giukite kia mwaka wa 2027 na haha ndiri nyiki ndina umwe murugamiri wa wodi ino ya Gathanji etagwo Kuria Thuo ni umwe wa atongoria aria makoretwo magitetia thirikari muno makiri ni maundu maria kuringana woni wao matakoretwo kana marona matirathie wega. Nyambe ngeithie eroreri othe a Inooro TV na ceceni ino itu na gibindi kia uge waku hamaritwa ngetwo Mheshimiwa Kuria Thuo kana ndungata ya Wanjikũ ni ni MCA wa gicigo giki gia Gathanji twi thiini wa Oljoro constituency thiini wa Nyandarua county. Hakwa njuge wega ati riria thirikari iaga opposition maundu ni guteretha materethaga tondu riria William Samoei Ruto mugathe aratwikire wa komeria na ODM na Azimio yothe no hoturage ire na upeteperu thiini wa thirikari itu na ithuĩ ta itungati niĩ ta gĩtungati kĩa Njororoko nĩ ithuĩ tumirĩte nĩgetha tutuĩke a kũmũrĩka thirikari kũrĩa ĩrathiĩ ũru tukauga nĩ ĩrathiĩ ũru ta rĩu maũndũ maya ma juzi kũrĩa ĩrĩ ũhoro wa SHA na SHI mũgathe His Excellency nĩ araregete biũ atĩ SHA ndĩraruta wĩra no mandagĩtarĩ nĩ tũronire maumĩra na mauga matigũcoka gwĩtĩkĩra patients magĩũka na ũhoro wa kandi tukauga kũu nĩkuo tũratuĩka a gũcũthia thirikari na kũmĩorota nĩgetha ĩtuĩke ya kũrehe maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na hihi ũteti ũyũ ũkoretwo rĩu ũgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ũgũtwerekeria mwena ũrĩkũ? Nĩ wega hĩndĩ ciothe ĩragwo kwagĩa na ũteti mũru noguo maica maitũ magũthiĩ ũru. Ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũcũnga thirikari nĩgetha ĩtuĩke ya kũrora andũ tondũ nĩ yatuĩkire ya kũmatirika. Ithuĩ nĩ tũrauga ta rĩu ithuĩ ta county governments nĩ maratũikirie tĩri maitho o rĩrĩ maraugire atĩ tũtigũcoka kũheanaga basarĩ tũĩ that is one of the function ya ũhoro wa devolved governments. Ithuĩ nĩ tũrauga thirikari ĩna mahĩtia maingĩ mũno na no nginya tũthiĩ na mbere tũkĩmĩorotagĩrĩra. Kuringana ũrĩa na mĩario yake nĩ atĩ rũgendo thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na nĩ hĩndĩ atongoria kĩũteti marathiĩ na mbere na kwĩbanga na kuma gũkũ Boiman gũkũ nĩ wodi-ini ya Gathanji thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.